Triggy. Gotomira. Okay. Print. Oh, to print it together. Gaka tondu ni kara gakwenda ngori. Hena karai. Hena kara. Tugutubara ngori. Ni ikumi thiko ici. No ngithie rwenda-ini rwao ni marutite na magekira mikana yao. Njira ya kuhura na hiti. In case of any question, contact them on Twitter. Na message ni atwikire. Hena mata na heana ni nguheana. Namba. Njire wengi ya kung'etherera hiti. No ndikumira ndira thaa ici. Tondu no ndibite kwa KWS. Koguo ndikwenda gutukania. Okay. Nu icio nicio njira mugwanja cia gwika. Na bari cio menye no wanjuja. Ne kukwanja niguo ngwenda gukiahura horo ucio mukote. Oka rucio Faris. Nu re. Turatheriera. Nigetha tukimenye mambo iko namna gani magatheti memwe na atia. Yes. Tukione na ndrono actually marari horo wigi maundu ma andu aria marahotanire. Kigeranio. Yes. Na makari horo wigi he mwanake wari wi haha ageretie maita maingi. Gugituka. Ni arendaga grade ya kumutwara university. Oyo Maina. Maina. Maina ni andu a guikara makigeragia. Maina ni andu a gukua ngoro. Maina ri. Na nui Maina ena 41 years. Ena miaka 41. Na final ni on C+. Wow. Final ni on C+. Okay. Na niagera ngiti mweka 41 ri. Niageretie. Ekite kaisia sisi gana. Ndona tari aga ithatu ngai. Ni ndu hena hindi mwa agire na ni wendi wa guthi university. Arenda gwika ni bachelor yake arenda gwika no riu ni agire kurikana uria aronire guka ri. Ni gutha alternative. Okay. Amenye ni subject iri kwingira gwika. Maina. Oya agire ndangikua ngoro. Akuna ndagwagwaga. Okay. Mundu uria wathomire ngumbaru etagwo atia uria wari wa mbere wa Tago Maruge Kimani. Mani, it's never too late. Never too late. Ndukarore miaka fatani atiriri ndukarore miaka ya guthii ore miaka ya guikara. Ni okay. Ya guthii ni ya mwathani. Haya. Totari ungikirora wina 50 urore atianganire eka KCSE. Ona miaka ona ungirore itigarite ni ukuona to gukua ngoro. No. Riu we ndukarore itigarite. Ngerora. Iria. Utuone hindi urambiririe go. Alright, mageria no mahota niguo makiugaga. Oya. Tukiembe. Chamu ni ukiri omuthi. Akomete. Mumisite muno. Mr. Muriuki. Ndiakuririkana. No ndikiriganire. I'm unforgettable. Ukenia kihariririe kesh. Nio treatment ti huthu. Okay. Ndi kumuririkania ngetha tukirikia ari. Turatheriera. Nigetha tukimurike ngatheti irakiuga atia. Kabisa. Tuthi na mbere na tabarĩra.
Oh yes, thank you. Na ngatho cia mwanya ngunyite ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri thiini wa tafarira yari kiretha. Tugane thiini wa njuki muhungairwo thiini wa ikireka riri na nira tukoragwo tugi thiini wa ngatheti-ini citu tukimrike uria maundu marathie na mbere na gwikirirwo urito na mundu ungitwo Eric Batika ndakuona ukari mucerere kidogo roiga morning professor and Dr. Nonsizi no akiuga kuma kuria Naivasha ni muarahuko wega na ngagicokia ngatho muno makiria mundu gwitwo munyire wa waya uroria kana hiti no eleo riu hau ndia gokiuga ithe nitwete rugonge rwa KWS ati anga mundu athiage kana mundu athiera ka radio yeko ne kwenda inegene ri bata ni wetha ka radio no gagekira mahiga wega kiaragia ta gaka kero Kameme. Aya reke tuthithini wa ngatheti-ini citu na nigetha tukorwo tukimrika maria mekirirwo uritu muthe tukorwo tugitirithania nawe na nigetha tukorwo tugikigariurana na ndeto ici tukwambire na ngatheti ya People Daily. Karatathi ka mbere ka ngatheti no ya People Daily tukwambire na rivoti ya hari rugongo yake hamuno makiria na ni rivoti turambiririe na muthenya wa ira ya mutino uri urakorirwo kihanika kuria mwena wa farafara guthie na kuria Eldoret hari na Ikuru haretwo Twin Bridge area Mau Summit Nakuru Eldoret Highway andu 15 aria marakorirwo magite mioyo yao na andu angi 40 gukorwo makiri na nguraro njuru. Ndetono ni kirirwo rito muno karatathi ka namba 7 igie kiria kiragithire na mbere muthenya wa ira na turakirwo mundu gwitwo ndereva wa bathi niwe uratuika urakiri na mahitia na andu aria othe maraithini wa Nissan by the way ni marakorirwo magite mioyo yao. Nissan irari na andu aigana andu agima 6 8 na andu 7 agatakate ka ukuru wa miaka 15 uguo no tugire ni ciana ni tondu matirakinyitie miaka 18 na othe ni marakorirwo magite mioyo yao na ni riboti yake hamuno makiria nikio turiga andu makuru mena umenyereri kana uigiririki ni tondu tariu andu aya a miaka 7 gatagati ka miaka 15 andu 7 ni ciana nyingi muno makiria icio cirari na rucio runene kana andu tungiuga ni ruciaro rwa rucio marakorirwo magithie oro uguo na kuragituika baadhi ni wirakiri na mahitia na irakorirwo gika kiru gitagwo head on collision na thutha wa accident yo kuru kihanika dereva wa matatu ino na muteithiriria wake ni marakorirwo magigithara nigetha matigakirutwo nao marakara ni muingi kuringana aretwo police commander wa kuria Kuresoi North Sub County Junda Gathenge arakiuga ati kuringana na uthuthuria uria wikitwo niguo onanĩtie ati bathi ino ira nairira ni ya Classic King Sacco no amenya ruthiko ici riu ni cietagwo maritwa iretwo Classic King Company niyo irakiri na mahitia. Ni riboti yake hamuno makiria na ni riboti turakorirwo tukiambia nayo muthenya wa ira iguru rigie mutino wa varavara uria urakorirwo gicungiriria ikuo cia andu 15 na no wega andu makoma makigena uigiririki matereva varavara-ini na ciana igicoka thukuru ni toni urakimenya kuwa muthenya wa ira ni back to school muthenya wa umuthi guthii uguo wiki ino yothe kuma next week ona wiki ino by the way aria marakorirwo magitwo form 1 ni magukorwo magikiingira ona tugithie muthia wa kiumia giki ni wega muno makiria tutigagite generation ya rucio ni tondu wa kindu gigwitwo wagi wa kihariro. Ni riboti yake hamuno makiria karatathi ka namba 7 reke tuthie na mbere na riboti ingi na gatheti ino ndeto ngikiririo rito muno makiria ni uhoro wigie andu aria mataronekana andu 7,000 aya nima maratanyitwo gukorwo magika kigeranio na nigetha makorwo tha ici ni kuhera turehera 844 koguo aria matanona kanya ga gwika kigeranio gia KCPE ni marahegwo kanya na nigetha makorwo magitwarana na andu aria angi tukihinga chapter no ni kuri na andu kenda na arutwo aria marabatie gukorwo magika kigeranio giki na kuratuika matiramenyekana kuria mari na andu 2,000 tu nioneki irikitie kuona na riboti no ya githomo ni nditirithietio thini wa gathathi ka namba 2 namba 4 na namba 5 reke twambe tumurike ici cia aya mataroneka ni karatathi ka namba 4
na kuragituka ministry ya githomo riu nirenda gukorwo giteithiririo nigetha makorwo magikimenya niki kiraria kiria kingi na aria matakorio magika kigeranio kiao ri nikuguku mathiete ni tondu kuratuka namba ino irabati gukorwo ya andu 7,000 aria me registered no makia gukorwo mena kanya ga guikarira kigeranio no riu ri gya KCP ndike turari horo wakio ni tondu ndirakurikania kwira 844 ni guthire ragithira na aya amarekire iti nio maraninaga 844 koguo aria matagire na kanya nio managirio kanya na nigetha ibukuru rikihingo matigakihingiririo nja na ni tokoro tukirumana na ndeto ino mundu gwitwo Macogu arakiuga ati gukinya muthenya wa Monday muthenya wa Monday ugite no andu 2,000 tu marakimenyeka mena ko riu kuranania atiriri angiri nao ri gatugutangatha tukumatangatha kana gugwithia atia no wega umenye aikorwo we nduneka kigeranio kiu wina kanya ga gukorwo gika uguo na murango ucio wahingo ni ugakorwo wina hinda iritu muno makiria ni tondu ni gucenjia turacenjia mutaratara wa mathomo. Aya, thank you. Nĩ riboti gukorwo gitambia makiria thini wa karatathi ka namba 4 yegemainie na kiria kiraria kiria kingi kure sector-ini ya githomo na andu gukorwo makirikana ati arutwo matiramenyekana kuria makiri na riu ministry ya interior kuratuka ni gukorwo igikirutania wira kwa hakuhe muno makiria na ministry ya githomo niguo itigirire ati andu aya ni makorwo makionekana othe na ati arutwo aya othe ni mamenyekana na kuria makiri nigetha makorwo magika kigeranio giki. The riboti ino ni ukumitambia makiria thini wa karatathi ka namba 7 na no wega na mbere gukuririkania ati no nginya uthi na mbere na kwivanga kwivanga ni kwega tugicoka thino riu tugucoka na riboti ino yo teti iha karatathi ka namba 1 haria kianda no wega nguririkania ati no ukorwo kiigithia na no ukorwo kigia na ciringi ngondo kindu kiria uritaga giaku noti kianyu wina mbeca mondo ngwira gutiri undu utangika na nigetha ukorwo kigia na mbia ni ati ukorwo gika turahe na mbeca o itha no rafatara kuoya thimu yaku thi hari M-Pesa paybill number uthie hari ha 137171 account name wandike demo K wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300,000 kana bonus ya ciringi 10,000 paybill number ni 137171 account name wandike demo K wikire ciringi 99 no ukorwo wina kanya kega kwihotanira either 300,000 kana ukorwo wina kanya ga kwihotanira bonus ya 10,000 ahotani neana oikereka oro ikereka tukanengera mundu kimatika kia mbeca na nguraga wina mbeca gutiri ni maundu maingi muno makirio ngika okay twirago no mwe itangigura bia ni njega by the way na ni ire ko ruga rikehoka muthemba no ngia gucimenyerera ri no ukore no acihuthira uria gutagirire na nikio ndira kumenyithania na username investment aria maragwitira Serenity Springs kule Lanet a project iko gukurite muno makirire ka 20 kuma na town ya Naikuru na ihutitie frafra ya ramia guthie Naikuru guthie all Kalao na ni kilomita 3 kuma kuria Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi guku no ukorwo giaka mucii waku wa guikara uikarage city ya Naikuru ukorwo ikenera uthaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru. Kwina rugiri ni njirigire wega muno makiria kwina forofrasi ya thini ithondeketwo wega muno makiria na gutumura broti no uranengerwo na milioni 1,499 peke yake wiki deposit ya 50 shilingi no reheko ihinda ria mweri umwe kana kaheo ihinda ria mwaka mugima urihe na kindu gitagwo installment guthi gucira ni Jumatano na Jumamothi na gutiri na marehi ma transport andika kiugo Lanet utume kuri 2321 andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana mahurire thimu kwetukira namba ya 0725000222 nigetha mukorwo mukiaraniria mubangane 0725000222 waranirie na username investment tugithina mbere nigukurite ndira gucokana ya siasa no itana tocokana utetiri reke twabe turikie na cia githomo tondu gukwirite ni nyingi ndakwira ni maratathi matatu reke nyambe gutware karatathi ka namba 3
ka mundu ugwitwo Maina na twakorwo tukihutia na nonsense hao. Maina ni mundu toy kuhotwo ni taki na ndoy gukua ngoro ni taki eretwo Maina mucoki na arakorirwo agika kigeranio gia KCSE rita riake ria kana ari na mwihoko wa gukorwo agithie kure thini wa university. Otore ndakorwo ngikwira ni ati ena ukuru miaka 41 na ni arahotire gukorwo akigwatira grade ya C+ thini wa ikereka riri. Na mathina make mambiriirie no horo wigie kwaga bithi ni tondu kuri mwaka wa 2000 ni ria korirwo agika kigeranio giake gia KCPE. Mwaka wa 2000 akigwatira 350 marks no ndahotire gukorwo agithie thini wa form 1 ni tondu wa wagi wa thendi. Rugano rwake ni rutambitio hau wega muno makiria no ria korirwo nginya akiona na andu a wendi mwega magikorwo makimurihira thukuru agicoka ringi akiremerwo ni tondu wa thina wa maitho. Kuri mwaka wa 2007 ni akorirwo ari kuria Rugiri High School no akiremwo ni guthie na mbere mathomo make ni tondu wa thina wa maitho na thutha ucio agigiciria thutha wa miaka 6 kioneki giake niwe guthie na mbere nakio na nikio niria cokire ningi akiria agika KCPE o ringi kuri mwaka wa 2015 na akigwatira 303 marks. Maina kari mundu mugi we na igwira Maina tinyeje we. Na thutha wa guteithiririo agikorwo agithie Kikuyu Boys High School thini wa mwaka 2016. Na no menyeru riri rita riake tondu ria mbere ningi ni adropire uti tondu wa thina wa maitho na kwa ihinda riri ni arahotire gukorwo ikionera kana agikigwatira C+ na kioneki yake ni gukorwo agika Bachelor in Economics no riu turenda kwira ni ati kurathiika hota gukorwo agitha alternative course ni tondu wa kiria akorirwo akigwatira no C+ ni arakorirwo agigikinyia marks cia guthie kambi au hatiri undu tanganja karatathi kana baingire neko tugitigana na Maina haha ni wega Maina aratuonia atiriri kwa gukua ngoro na kurumiriria kioneki giaku nginya riria kirikinyanira ndugateanirie ati ni tondu angano akorari mwaka wa mbere ni warehe thina ena miaka 41 ni aratuonia ati no tuthome koguo we inyuĩ murethwo inyuĩ ngiri cigana inyuĩ ngiri 3 murethwo ni ngiri 7 ngiri 7 mataramenyeka kuria mari muthome na mundu ugwitwo Maina nigetha mwende githomo. Karathi kana baigire karario horo wigie national schools gukorwo ikiona kanya kanene thini kana gukorwo makimene mieke miingi thini wa mieke ya university. Mundu ugwitwo minister wa githomo Ezekiel Mashogu akirekereria kigeranio muthenya wa ira muthenya wa Jumatatu ni akorirwo agikiaria uhoro wigie national schools gukorwo ikioneka ni ciikite wega muno makiria na gukorwo ni cio itongoretie nginya gukorwo ciina ma maingi meno makirigo riku ati nio magukorwo makiri na kanya na mieke miingi ya guthie kuria thini wa university ukiringana na uria mundu agikite. Thukuru ta Moi High kuria mwena wa Kabrak irari na 62 airplane. Kuria Alliance High School irari na 54. Kapsabet Boys na Marada High School irari na 53 each. Alliance Maseno Mangu Kanga ugore gukwira ati thukuru cia national na iria ringi hau kabere cionekete ta ikoretwo igititimurwo kidogo ni irakorirwo igikiukiriria na njira nene arume magika wegega we tororero more male than female marakorirwo makiateini grade ya A ugoro magithie koguo no kuga riu arume karia no mahuriro karia kera gwatu Ezeki no ni ati githomo ni gitu ithuothe nginya iritu hĩndĩ ĩrĩa mathoma na meka wega giteithagia mundu wothe. Uguo karario horo wigie andu kana thukuru cia nationals gukorwo ikigia na mieke mingi muno makiria ya gukorwo magithie kuria thini wa university. Thank you. Tukiherera thini wa ndetoyo ya mathomo turametambatie muthenya wa ira ithuĩ nĩ thite nginya karatathi kana baithano kuria turerwo horo wigie mathukuru ringi maria mari na igweta riu ni meyukiririe na njira nene tugatwarwo nginya kuria kaunti ya Kakamega ndirakwirwo ngikwira mwena wa Nyanza andu ni meyukiririe na njira nene muno makiria guoka ni uhoro wigie githomo ona centro Iran turaikirie ndurumene tutire horu muno ni tondu ngwiraga nie ndire mukabira no ni nyendete mucie muno
Ndigwara goro ndi mukabira no ni nyendete mucie koguo ona kungihitũkwo guothe na njiguĩra mucie ati no ndinanyita kindu ndito nĩ gĩkorwo kĩngenia oro hanini na ũguo koguo ko to analyze no nyende tuko tukianalyze ũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central Kenya andũ marakorirwo magĩka nĩ tũthi karatathi ka namba 6 kana karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda kararia ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ twambe tũgarũre hanini twambe tũingĩre thĩinĩ wa siasa na nĩ tondũ wa mũcemanio ũretanĩtwo kana ũrathiĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mena Jimmy Wanjigi na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy nĩ ũkũririkana arĩ presidential candidate thĩinĩ wa gĩthurano kĩu gĩkĩrĩgĩte nĩ marakĩrĩ na gĩikaro kĩa mathaa merĩ gũkũ mũkawa ũmwe gũkũ mwena wa Nairobi Norfolk no matinakorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro na thutha wa ngathĩti ya People Daily gũkorwo kĩaranĩria na Jimmy Wanjigi agakorirwo akiuga atĩ maũndũ marĩa marakorirwo magĩkĩaranĩria nĩ maũndũ ma bata mũno na maũndũ ma bũrũri matters of national importance nĩ maũndũ ma bata ma bũrũri ũyũ na mũndũ gwĩtwo Jimmy Wanjigi na Raila Odinga maroneka tarĩ thiritũ maretha na ũmenye makoretwo me hamwe mũno makĩria by the way tarĩu 2017 marĩ ndũgũ mũno ona mũndũ gwĩtwo Wanjigi nĩ amũteithagĩrĩria ateithĩrĩria Raila Odinga na campaign ya 2017 ndeto ciagĩũkire hĩndĩ ĩno nake Raila Odinga manyitana na mũgathe Uhuru wa Kenyatta nake Jimmy hĩndĩ ĩyo agĩkorwo akĩrĩ kaheho-inĩ kidogo hau nĩho makĩonekire ta moranwo kidogo mũndũ gwĩtwo Jimmy Wanjigi nĩ akoretwo akĩoneka kũmũrĩka president na njĩra nene president William Ruto nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo magoti nĩ tondũ aroiga atĩ thirikari nĩ ĩhũkĩire Wanjikũ na yathikĩrĩria Wanjikũ na ĩroka na mĩtaratara ya kũmũhinyĩrĩria na kuoneka ta mũndũ gwĩtwo Jimmy Wanjigi magũkorwo makĩnyitanĩra na Raila Odinga gũkorwo magĩteithĩkĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩgũithagũithia magoti kana ĩkĩregeria kamba kũrĩ Wanjikũ na ndeto ĩno tarĩu tũkĩrũga mwaka nĩ arakorirwo agĩkĩandĩka na kuga atĩ mjue wananchi wanaumia mumenye Akenya nĩ marathĩnĩka mũno na kama hamtarekebisha okorwo mũtigũgĩcenjia mũtigathake na wananchi rĩu ndĩrakuoti mĩario ya Jimmy Wanjigi torĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ka namba 6 na akoiga sisi sio panya ya kukanyanga sisi ni binadamu hamwezi kila siku mnaamka mnatuumiza na ni watu wa hapa ambao wanaumia zaidi hiyo ni mĩario ya Jimmy Wanjigi na ĩrĩa akoretwo akĩonekana gũkorwo akĩorota thirikari na njĩra nene ona nĩ ĩrĩa gũkorwo akĩũria thirikari ya William Ruto ndĩkarĩhe mathirĩ marĩa matigirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ aroiga kana akoragwo ena mũrũgamo wa atĩ mbeca icio nyingĩ cio itiahũthĩkire ũrĩa gũkĩagĩrĩire na arakorirwo akiuga atĩ kana akoretwo akiuga nĩ arasupport Raila Odinga ha ũhoro wĩgiĩ for anti-government protest ũhoro wĩgiĩ kuoneka no tũcokererie thĩinĩ wa barabara kidogo tũngĩgĩthiĩ na gacĩra kau na mũno makĩria nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtaratara ya thirikari nĩ ĩroneka gũkorwo igĩcũngĩrĩria kana igĩtindĩkĩrĩria Wanjikũ haceke ndakwĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na Jimmy Wanjigi ti hĩndĩ mambia thiritũ mambire gũkorwo mahana ta maremanwo kidogo 2018 kuma hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũkũririkana Raila Odinga agĩthiĩ gũkĩhĩtithia kiuga nĩ people's president rĩu hau naye kono ndũngĩkorirwo gĩkĩnyitithania nake mĩna ndagagĩgũtware kwa njũngũmerie aya tũrĩrwo hau karatathi ka namba 6 harĩa kĩanda nĩ ũronda mũndũ gwĩtwo president William Ruto mena mũnini wake Rigathĩ Gachagua karatathi ka namba 6 harĩa kĩanda president nĩ akorirwo agĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũthenya wa ira mararĩ cera rĩao kana tour ya kũrĩa gĩcigo kĩa North Rift na kũrĩa arakorirwo magĩkĩdefend kana magĩtetera mũtaratara wa housing na njĩra nene mũno makĩria na nĩ arakorirwo agĩkĩhĩta president na aroiga atĩ thirikari yake no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũtaratara wa waki wa nyũmba irrespective of court outcome
nĩ tondũ kũrĩ na macira makĩgathĩkĩtwo kũrĩa igoti-inĩ makũgethanĩra kana makũregana na waki wa manyũmba kana igoti rĩrĩ rĩratinio manyũmba-inĩ. Nĩ cira ũrĩa ũgũkorwo ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtuithanio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania Lydia Achonde, John Mativo na Mwaniki Gacoka. Januari 26 nĩ tũkamenya ĩnĩ na kũhihi mũtaratara wa nyũmba rĩ maũndũ maikarĩte atĩa. No president nĩ aroneka gũkorwo agĩkĩrwo makeni na gũkorwo agĩkĩface kĩndũ gĩgwĩtwo judiciary na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa manyũmba. Na aroiga atĩrĩrĩ, manyũmba maya nĩ marateithĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ kwandĩkana mawĩra. More than 1 million jobs nĩ tũrathondekera a Kenya na nĩ tũraka makĩria ma nyũmba 258,000 nyũmba makĩria ma 258 iria maroiga magũkorwo magĩgĩakĩra a Kenya. Na tarĩu kũrĩa Uasin Gishu tũraigua atĩ thirikari nĩ ĩratageti gũkorwo ĩgĩaka nyũmba 20,000 housing unit nĩrĩa kũratuĩka ĩkwandĩka andũ makĩria ma 50,000 mawĩra. Ũguo president akĩribendi mũtaratara ũyũ arauga we mũtaratara ũyũ kũmũteithia kwandĩka andũ mawĩra no mwena ũngĩ na igoti nĩ rĩrona ta kwĩna mũthutũkanio ũrathiĩ na mbere na ũguo gũkĩrĩ na mawatho marĩa megũkorwo magĩkĩnengererio. Na otoguo ndakwĩra nĩ atĩ tarĩki 26 tũgakorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa igoti rĩgakorwo rĩgĩtua no president gũkorwo agĩkĩhĩta gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtwarithia na mbere mũtaratara ũndiki ũrĩa gũkorwo agĩka nĩ tondũ magoti no nginya makĩheo gĩtĩo. Tũrĩrwo hau karatathi ka namba 6 ndithamĩte abunge nĩ maheanĩte mũkana maroiga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mbeca cia NGCDF ikorwo ikĩrekererio ihenya mũno makĩria. Maheanĩte thikũ 7 kũrĩa rĩu marenda treasury ikorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF, failure to which maroiga nĩ makwambĩrĩria mũtaratara wa kũhagũra minister wa kĩgĩna agwĩtwo Njũgũna Ndung'u atũgana kwambĩrĩria nĩ akũhagũrwo makĩaria mĩena ĩtiganĩte igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Maroiga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno makĩria na marario even after President William Ruto gũkorwo akiuga atĩ kĩgĩna kĩa ciringi birioni 10 nĩ kĩrekereirio kana nĩ kĩrekereirio nĩguo gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria na kĩndũ kĩretwo bursaries. Rĩu maroiga mbeca ici no nginya ciũke na twaga gũciona by the way ũyũ mũndũ mwĩtaga Njũgũna rĩ nĩ tũkũmũhagũra ona mũndũ gwĩtwo maruga kĩ CEO board onake atuĩka ahota gũkorwo akĩinĩra ihogo nĩ tondũ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa abunge makoretwo makiuga nĩ kĩa bata mũno makĩria gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ na mathomo. Ndenda tũthiĩ nayo ya karatathi ka namba 1 harĩa mũico. Ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma M-Pesa mũndũ ũtanamagia mũthenya wa ira kwarĩ na gathĩna we na ndeto ĩno ndamĩona karatathi-inĩ karĩkũ tiga ndĩmĩrore haha ndiũĩ karatathi-inĩ ka namba 8 kana nĩ namba 9. Ũraugie mathĩna ma M-Pesa na mũtaratara wa M-Pesa ũmenye thirikari nĩ ĩkoretwo twarĩte services nyingĩ mũno makĩria. Karatathi ka namba 14 ndeto ĩno nĩho ĩtambũrũkĩirio makĩria na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa marakorirwo makĩoneka nĩ andũ mũthenya wa ira igũrũ rĩgiĩ ũtungata wa mbeca kũhĩtũkĩra M-Pesa. Na tũrerwo atĩ more than 800,000 andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra M-Pesa igũrũ rĩgiĩ marĩhi matiganĩte gũthiĩ kũruta na kĩ nĩ marakorirwo makĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na gathĩna mwena ũcio. Na ũtũrenda ndakorwo ngĩkwĩra nĩ atĩ thirikari nĩ twarĩte services ciayo nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa mĩtaratara ya kĩrĩu na ĩrĩa ĩngĩaga gũkorwo ĩgĩkĩrorwo mathĩna maya ma mbeca makorwo makiumĩra ũguo nĩ atĩ kũhota gũkorwo gũkĩrĩ na thĩna mũnene mũno makĩria. Nĩ ũkũririkana thirikari nĩ yakorirwo ĩgĩtwara maũndũ mayo mothe rungu rwa e-Citizen platform kũrĩa kũrahũthĩrwo namba ĩmwe tu ya 22222 gũkorwo atĩ ngokĩrĩha kĩrĩa kĩne gĩothe M-Pesa 22222 rĩu mũthenya wa ira no menye ciana nĩ iracokaga thukuru nĩ kũrarĩ na mathĩna ma mbeca na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ angĩkorwo andũ megũthiĩ na mbere na kũrira na services ĩmwe tu kana mũtambo wa M-Pesa peke yake kwa gũkorwo gũkĩrĩ na ũgwati mũnene mũno makĩria mathĩna ta maya magĩkorwo
magĩkĩyumĩria hĩndĩ ĩngĩ. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, Safaricom ĩkoragwo ĩgĩ-control 65% ya thoko horo wĩgiĩ maũndũ megiĩ motungata ma mbeca, na ndĩnagĩkorwo ĩkĩheana notice ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩkiuga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo maintenance. Ĩna Akenya makĩria ma milioni 30 arĩa makoragwo makĩhũthĩra ũtungata ũyũ wa M-Pesa, na kĩrĩa tũkiuga nĩ atĩ nĩ makĩregereria manyitanyĩtie kamba. Nĩ kũrarĩ na hahũ mũno makĩria kũrĩa andũ mareciragia atĩ anga thirikari atĩ anga kĩndũ erio mĩingĩ mũno ĩthiaga na mbere rĩu nĩ tũkũmenyeka ũrĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩra mbeca nĩ igoti rĩu andũ nĩ maramaka mũno makĩria. Rĩu nĩ ndĩna mbeca na nĩgetha tũtige gũthitũka mũno, mbeca ciringi ngwĩraga no muoyo itangĩgũra, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra 300 gũkũ gwa Kameme TV, 100 kana bonus ya 10,000, ũrabatara gũteng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Paybill number nĩ 137171, account nĩ mwandĩke Ndemwakei, wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra itha 300, 100 kana bonus ya 10,000. Nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, account name wandĩke Ndemwakei peke yake, andĩka Ndemwakei, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithio, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra either 300, 100 kana bonus ya 10,000. O ikereka nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnengerana mbeca icio kũrĩ mũhotani o ithaa nĩ tondũ twĩna ahotani ana anene cia bonus nĩ andũ kĩhĩri ya gũkinyĩra ũmenye no ũhotani ona 100 kana 300. Onaho wĩna mbeca gĩthomo mũndũ nĩ ahotaga gũthoma, na by the way to nginya ũkorwo wĩna mbia atĩ icio nyingĩ nĩgetha ũthome, no nĩ bata nĩ kũringanaga na nĩ gũkũ ũrathiĩ gũthomera. Nĩ tondũ wa kuongerera mathomo ma ngathĩ ya igũrũ rĩ, Zitech University nĩ mokĩte na mũtaratara mwega mũno makĩria wa gũteithĩrĩria ũrĩa we ũngĩhota kwĩyaka na ũgeteithia thutha-inĩ. Zitech University maheanaga ũhoti wa ũrĩa we ũngĩteithĩka kũhingia mabataro ma mahinda maya na mahinda marĩa magoka ma rũciũ. Mena mathomo matiganĩte ta ICT, Media, Engineering, Education, Art, Social Sciences, Business and Economics. No ũthomere bachelor thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte, diploma na kothi ya certificate. Koguo to nginya atĩ ũkorwo nĩ ũretĩtwo atĩ degree straight. No menye kwa sato irwa andũ 200 no marakinyĩtie ya gũthiĩ kambĩ. Aca no ũthiĩ thĩinĩ wa kũruta Zitech University, no ambĩrĩrie nginya harĩa thĩ na certificate, ũthiĩ wambatĩrĩte o kahora. Register thaa ici kana wĩyandĩkithia, nĩ tondũ January intake ya 2024 no ĩragĩthiĩ na mbere na no ũkorwo ũgĩgĩkĩona kanya ga gũthomera gũkũ. O tũguo ndakwĩra no ũkorwo ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa certificate, na certificate ciao nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩte thĩ yothe handũ ya rũma mũrutwo arĩkia kothi yake ihinda rĩagĩrĩire, koguo gũtirĩ gũterwo mahinda, ũgakorwo ũthiĩte ũgakĩambĩrĩria mũtũrĩre na ũgagĩetha ha gũkĩmatha. Ũkũmaruta na kũ hihi kana ũkũmona atĩa we wĩ hau no ũrenda thukuru njega ya kwĩhokeka? Ndakwĩra January 2024 intake no ĩragĩthiĩ na mbere, no ũkorwo ũkĩmakora thĩinĩ wa campus ciao itiganĩte, gũkũ Nairobi, kũrĩa Ruiru, mwena wa Mang'u Technology Park campus, no makore kũu, no ũthiĩ rũrenda-inĩ rwakwa, no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 034 500, 0719 034 500, kana ĩno nĩ ya WhatsApp 0706 622 557, 0706 622 557. Andia na Zitech University, kana ũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rwa www.zitech.ac.ke. Andia na ũmũthĩ nĩgetha ũteithĩrĩrie mwana waku gũthiĩ na mbere na gũkĩongerera ũmenyo makĩria. Tũkĩinĩkĩrĩria tũhinge na ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ thukuru nini iria cirakĩyumĩrĩtie kana iria ironeka gũkorwo igĩka wega mũno makĩria. Thengia ya gũkorwo tũraria ũhoro wĩgiĩ national schools, nĩ kũrĩ na thukuru ciĩkuo nini na irakorirwo kana tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ nini atĩ itakoretwo imenyekete
na irakorirwo ikioneka ciekete wega muno makiria hau kavera ringi uigwa no mathukuru maria ng'u na marito manene na kwina history ya andu gukorwo magika wega muno makiria no turerwo atiriu kwina thukuru ikoretwo ikeyukiriria na ikoretwo igika wega muno makiria. Oho nä tå rerwo horo wä mathä na marä a mararä kuo na tå tiramenya rä gä kä rathira mbere ministry harä agirwo gå korwo ä gä å ka ä theretie na wete moko merä na igå rå nä tondå nä kå rä andå marauga nä mathia makarora kä geranio kä ao moimä rä ra mao warora rå cinä å kä rora hwainä maå ndå nä tofauti. Ndeto ä no nä ndeto yagä rä irwo gå korwo rä ngä gä thiä na mbere na gå kä må rä kwo na njä ra ä rä a kä agä rä ire nä guo gå tigä rä ra atä sekta ä no nä irehogeka wega må no makä ria. Kwina thukuru imwe ikuria mwena wa Embu na ni ukumiona thini wa Daily Nation haria karatathi ka mbere ati irakorirwo igituma ciana 49 hari 79 thini wa university hau no tugire hongera kana heko ni tondu wa wira ucio marakorirwo magikeruta. Ndeto no ni tabuketio karatathi kana ba igire karatathi kana ba ithatu uhoro wigie confusion iria ikuria mwena wa neki ni tondu wa nginya uria kuragia na momirira matiganite na tugakirwo ni kuri andu maraonaga grade ino rucini ino ingi hwaini na nginya last year ona KCP by the way ni kwari na mateta oro tamacio hau no tukorwo twikinya muthia ni tondu rona no ngatheti ya kindu gigwitwo The Standard maundu macio no moikireire uhoro wigie maundu megie githomo na niturakorirwo tugitambũrũkia muthenya wa ira cigie kigena kia NGCDF tukorwo tugikihutia twina mwecimiwa twina hecimiwa na tukorwo twina thĩinĩ wa studio rucini rwa umuthi na uhoro wigie mundu gwitwo Kalonzo Musyoka kuga mwenda kana mutiende ni egikabu-ini gia 2027 arauga muthie koria bogothi abe mutigoro kana boigoro kana boigiri bakoria thi Kalonzo arauga 2027 no nginya akorwo ari defeini ni to gukiaria gukana mbeca na tini gukuna ni nonsense mwari wa ngethe ni gukunongereria ciringi 300 137171 andika ndemwa ke kira 99 noni niwe ukwamba kwerera mwaro ndagika cigano na ciukite nigetha akorwo akinengereria muhotani witu wa ikirika ria mbere ndugathi handu ni ndiracoka na ndiroka na heshimiwa tukorwo tugicira. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.